Ngucanio ya marihi ma bonathi ya cai gatagati-inĩ ka arĩmi na atongoria kuma Rift Valley na ũrũgamĩrĩri wa KTDA no ithiĩte na mbere na gwĩthegea, KTDA ĩkĩrũgama na mũrũgamo wayo ĩkiuga ĩkoretwo na waragania harĩ ũgai wa bonathi ya cai. Wakulima enda kuchuna majani chai. Uliweka watu huko kusimamia hiyo viwanda. Ulituweka huko juu. Fanyeni kazi. Nitarudi tu nikitaka election. Nitaomba kujeni kumeumana hii watu waende nyumbani. Arĩmi mwena wa Central magĩtua merĩ na mũrũri, arĩmi kuma Rift Valley kwĩrerĩkana mendete gũtua ihoba cia mũmera ũyũ nĩguo mongerere kiro, no macũngĩrĩrio ikiro cia macani mao ikagwa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mamũkĩre marĩhi ma thĩ. Arĩmi, you have to be very careful. Tondũ ithuĩ tagathuthi tũtuaga quality na tigathuthi iki East of Rift, arĩmi aitũ o thoko yao nĩ ya quality, arĩmi a West thoko yao nĩ ya quantity. Gũcoka gũka gũtinda makĩnegena atĩ matirĩreka tũhuhie atĩ tũiganane nao mbeca rĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka tene na tene, no mongereire no mathondekire quality. Arũgamĩrĩri na arĩmi kuma mwena wa Nyĩrĩ makiuga mbeca nini cia mũrĩmi nĩcio ithiaga harĩ mahũthĩro ma matinga ma cai mũgarũ na matinga kuma Rift Valley, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mbeca cia mũrĩmi mwena ũcio gũkundera. Kwĩ directors mahĩtĩtie mathi meke audit matinga individually, wakorwo nĩ itinga rĩrĩ rĩa gathuthi nĩrĩoke rĩkwo audit, no ndũngĩhota gwĩka kĩndũ twĩtaga blanket condemnation. Gũkũ mĩgũnda nĩ yanyihire mũno, andũ a gũkũ mĩgũnda tũingĩ nĩ twakuotanĩka na tũrĩa tũingĩ ona tũmwe ona tũtikinyĩte tũtina tũnini, nĩkĩo ithuĩ tũ-emphasize na quality. Director wa Zone 4 ũrĩa ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri wa factory ya gathuthi David Wanjohi ĩrĩa yaheanire bonathi ya igũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ya ciringi 57 akĩũria arĩmi matigathikĩrĩrie atongoria arĩa maramathũkĩria rĩtwa, kuona muoroto wao nĩ kuona mbeca iria ciendio cia macani igĩkĩrwo kĩondo kĩmwe na kũgayanwo gatagatĩ-inĩ ka arĩmi othe a cai, akiuga ũndũ ũcio nĩ ũkũhũthia mbeca iria arĩmi a cai mwena ũyũ mamũkagĩra. Directors rĩu thaa ici already tũhakĩtwo ndoro, ona arĩ mũrĩmi agĩkuona arakuona tũkuĩte mbeca na kĩondo, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ arĩmi rĩu nĩ mohĩgire. Ndamwĩra thĩinĩ wa mathabu mũrĩ director ona ndahũthagĩra ciringi ĩmwe. No gũkinye handũ majani mothe mbeca igekĩragwo kĩondo kĩmwe cikagayania arĩmi othe, magĩrĩire nĩ kwĩrwo ũguo mareciria tũtigwĩtĩkĩra, hiyo hatuwezi kubali. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũhingũra rĩenderio rĩerũ rĩa thuta rĩrĩa arĩmi maugĩte nĩ rĩkũhũthia thabarĩ cia gũtwara cai kũraihu. 1.5 kilometers gũtwara majani na ũkuĩte kilo 40 cia majani ũthiĩ 1.5 kilometers is quite a distance, nĩ akũnoga mũno, so nĩ tũmahurũkĩtie mũrigo ũcio. Arĩmi nĩ magũteithĩka mũno tondũ rĩmwe nĩ marathiĩ thabarĩ ndaihu, magathiĩ kĩgogo-inĩ, rĩngĩ magathiĩ Gatũmbĩro, no rĩu marĩũkaga haha hakuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Thĩũri wa Mbogo.